Andu akimende nie jitagwo Garoia tukiwe jitagwo Garoia ni kuinanyinaga na toguo ndi mutongoria thini wa itora ya kundu gwitagwo Subukia ero cio gicubukia Subukia ndi mutongoria kundu kuu na nie no ni umwe oria wari mwini thini wa kiama kia UDA thini wa kiama kia ki kia UDA na riu ni ndirarugama na murugamo waku ou ati Kenyans othe a Kenya othe kiria thaici marabatara ni kiria twamerire rori iguru kihingio niguo andu aitu kiria giothe twaugire kihingio mwito toro na mwiyungururio wina atongoria a mwena witu riu ni matige kana tiguo andu aitu riu ni matige niguo andu aitu riu ni matige Kenyans nyahutu Kenyans marenda gia kuria nigetha ona ciana ciao ithome ndi mwendete muno na ndire na uru Ngai amurathime gwitu ni kuria Thubukia na njiruo ndi mugeithie nyando Thubukia na mwagithika kanitha wa Macakaya na family ya Kinyanya ni ngwenda kumugeithia na ndehe ndumiriri yakwa ya Macakaya njitagwo Kavamiano kuma kuria Laikipia na ukihumo ni guku Kiambu njire Kinyanya na ni jirani yakwa immediate neighbor mwiyumiririe na thoguo ithu tugaga thoguo kiu nikio gikuyu kiega thoguo ni arakomire ni arathire bururi wa mukaga kuria gutagaga ime riu oguo wakirwo wiyumiririe Ngai ni aguka ithenya-ini riu twahota gukaga gucoka Garoia auma haha na ni akiaririe na ni toro ndetwo ni undu wa siasa ni ngwenda kugweta o maundu meri karangu na ni njiguire ni Garoia wanjiririe ndeto icio haha na ndikwendaga guciario muthi njuge ni turakenire kuona uhoro wa andu kurihio taxi ya migunda yeherio muthenya wa ira na andu kurihio ati ni uririhagira nguku kiongo kia nguku ukariha tax undu ucio ndwagiriire na ndiu ni hangaru ya thii tondu nio matutwarire gathabari kau no ni ngwenda kuga ati thirikari ino ona okorwo ni irageria kugucia opposition ni tukurora muno makiria na tukumirora ta iria ririko tutingitikira ati aciari aitu muthuri ta uyu wakoma haha atigira mami keheri ka mugunda karia mutigira ati thirikari ni igucoka hau yanjirie kurihagia mami igoti mami agethi kuria akerwo ati ena thire munene wa migunda koguo no wega thirikari imenye ona yona tukirite kahinda kanini gucoka thutha kwa ndurume tigwetigira ranga ari gwetigira ni kugira nditi thetiguo twetikaniria ati haria mogoma ni turi meraga na tondu ndeto ciaragio cigatuika ta itheru no nyende na njokere ati nyumba tunyitane ona family ya Kinyatta andu othe ni manyitane na jugaga thegera igere ciendaine itiremagwo ni miatu riu ni ihinda ria kunyitana muno makiria na turore maundu macio nigetha tutigakihane ta tungihinyirio muno gitaro-ini giki gitu na ni undu wa uguo family ya Kinyanya mugie na kumiriria na ninie njitagwo Kavamiano thirikari yandika finance bill na githungu na ni ndimutauragira na gikuyu ngwiciria ni muiguaga na tukaria na githweri na kabira iria ingi ciothe ni cirathire cirataura wira wakwa ni ucio wa kuona uru ugiuka itura wira wakwa no kwanirira ngauga haha hena uru nigetha ndikanorio thakame iyo koguo ni wega na tuthiĩ na mbere kunyitana na kwendana thengio muno Karangu Ngai atuĩke wa kurathima na atuĩke wa kumiriria family ya Kinyanya amen tumahurire rũhĩ rwega finally ni gata tunegere kanitha hena kundu kwa bata muno kurutithanagia wira na Kinyanya na the rehabilitation center ikoretwo ikiruta wira mwega muno metagwo BL ni build build on love githungu ndinyitaga muno meku BL ndituĩkaga tũmatambũre ta makai andũ itũra rĩrĩ na Kinyanya nĩ ngwenda gũkũrutĩra wĩira ndĩ itũra rĩanyu nĩgetha mũtungatĩri ũigue
kenyanya ukatu naruha ndogo kerugi na stress muno muti tikiri tujarie tondu mundu ni afatie kugano hederi araigua kana itikuo na ndikushi kuna mundu rakuhurira rukikoja mbere ya andu ni wira munene muno tahurira ikinyanya ruhiru wega kiranya tumajete kenyanya haha ri ni giki andu itura riri ndaigua sifu ahuga kiugo atiriri na kenyanya umenya umite ku nikwenda gutetera kenyanya na ndiramutetera na uru utungata uria kenyanya aheirwo ni ngai ni munene gukira wa sifu wa itura ririku ni munene gukira wa MCA wa itura riri ni munene gukira wa murata wakwa wetagwo mburu wa kahangara MP wa itura ririku riri niki tondu kenyanya aumaga guku agathie na ikuru agathie agakora muthuri ugukomaga nja agatigirira ni amwakira nyumba na ithe mundu uyu ti mwega koguo ni heririo itura inereere mwathani agitumwo tungata wake warame kuria gwitukagio inere ni njui ni kuria andu mari mathina maingi muno no ndiri ndahota guthie gwika maundu macio mothe gwitukagio ine tondu naguo tungata ukoragwo wi makiria ma mihaka ta riu kinyanya athiria kioya kairitu aigatwarira andu aya kairitu kau ni murora ni monaga bisa yako kuria social media uria gathakarite niriramenya niko gaka nono nginya wambe urore wega ndukahingicithanie tondu uria watwaritwo na uria wi haha ni andu eri tofauti andu aria murumagirira kinyanya ni mwika iritu gaka no mwiciirie ati gaka niko ikiri ihiga holiday na ithe ti ngai ona ngai angikaga maundu maingi ni akaga kuririkana kinyanya ni undu wa mwiritu uyu mutuge kinyanya arathimwo koguo na tondu nake oya mwiritu amutwarire kwaya mugeithie mugeithania andu nyahatho mwathani agoso rigi ndago Rosemary kana Bianca kana Usi nie igiuga baba itu arathimwo tondu haria ndutire tiga ni ngai nake igire irima no tondu ni arugamire na niä o ria ndari ndairire o ni niä ndairire ngoro akinjoya uria ndari ihinda riri iritu ngai amumiririe ngoro yake ndakanage ni akuri ona gia kunywa ona gia guteithia thini athimwo utumuhurira ruhiru wega tondu monaga ihiga akahorerete haha uguo agithie aumaga wa mburu ta riu ni viå yå ngai å rogocwo ta gä korwo rä mwe tu na ngai nä kå mrathi mwathani agocwo bwana yesu acibiwe niä ndirä na må ndå maingä tiga o kuga kurehera mbirambi cia kambuni na bamĩrĩ ya Beyond All Love må ciä å yå wa kenyanya kenyanya nä tå koretwo tå kä ruta wä ra hamwe na nä tuonaga å rä a ngai amå teithä tie na onake ngai å cio gatå teithia tondå arä a atå rehagä ra kå rä a må ciä wa Beyond All Love ngai nä amekaga wega na kå rä a tå ä gå tirä å ndå ngai atangä ka ngai nä acenjagia na kä rä a kä othe tå rehagä rwo tå koragwo na wä tĩkio å cio atä gå tirä å ndå ngai atangä ka ithuä twä ta Beyond All Love kaingä tithirä tå cenjagia nä ngai rä u ithuä nä twä tä kä tie ngai na mä araho ä no nä nguga nä thengio må no ona kwä CEO itå Virginia kå rä a Arizona reke ngai amwä ke wega nä wä ra å rä a mwega areka wa gå cenjia andå arä a morä two nä kä rä gä rä ro arä a mahå thä rä te ndawa makona atä gå tirä å ndå menaguo tiga å gä kuo aca ngai nä agarå raga tondå å nä guo ngai ekä te na ngä ingä ngai amå rathime bwana sibiwe kwa majina naitwa Mutuma mimi ndio manager wa Beyond All Love ama administrator na apart from rehab kwa sababu rehab ndinajulikana sana pia tuko na hospitali pale na pia hiyo bado tunasaidia watu
Na kwa sababu tuko na ushuhuda wa Bianca hapa na tuko na wengi ambao pia wameona kwa mtandao ambao tumesaidia huko. Na pia ningetaka kuleta pole za our boss, CEO, Madam Virginia Omam. Tunajua tumetembea na Kenyanya kwa kasafari na tunajua tumeona mengi sana na tumepitia mambo mengi. Na kwa sababu Madam Virginia ametushikilia sana na amekuwa hapo kutupia support. Hata wakati ingine mambo inakuwa ngumu, yeye ndiye anatutia nguvu, anatuambia hata kama imekuwa ngumu bado tutasukumana. Na Kenyanya nakuambia kwa hii safari bado tuko pamoja na tutashirikiana, na kwa sababu najua mama bado wako, na kwa sababu najua na watch, najua pia atatutia nguvu. Na Mungu awabariki sana na mkuwe na wakati mwema. God bless you. Tuma hurero hero ega. Madam Virginia ni todo wako nyitiri la Kenyanya na family yao. Gai witu aroko radhima. Mutiki mu, nijue ni aroko radhima kule online. Ugai ya radhima onake. Thank you so much.